We urerorera Barothi wa Thayo TV, utanaba kwirorera video o yothe ririkana gusubscribe. Na koguo karibu sana Reverend Kefas. Thegi muno Barothi, thegi muno. Mundu ukoretwo giturumirira kuria mwena wa Facebook. Yora ka nyamuka una iguru hanini. Yeni good. Mundu ukoretwo giturumirira ni joino waririkana kiria twaririe horo wa Saturday. Na Saturday ria gitwahutirie Saturday wenge. Tuguka tukiemphasize Saturday no werari ho. But turona due to public interest. Irahanda tario topic iria hutetia andu aingi. Na tugacoka twarumirira maundu maria marathie na mbere. Tukona mawaganu maria mari bururi uyu. I don't know kana no mahe statistics cia thimu irio huriirwo. Nyingi irari uhoro wake. Nigetha mundu acoke ke comparison ya maundu maria turangerera na maundu maria tureka. Ngai no nginya arakare. Niguo. By the way Barothi ni ndetikeni no horo ucio. Niona kire ninge kera makirie ninge Barothi neira ira ndikuhorerwo ni atumia we aingi biu na angi maranjira ni mumite nginya kuri athuri yao na ti kindu akindu kingi ni tondu athuri yao maramerire no nginya amarue maratigana na ndirari horo ira thimu nyingi ti thimu imwe kana thimu igiri ira so konania maundu no marathi mabukiongerekaga na hindu ingi ngiuga tena ni kwenda gucokera ati thimu ndira tu thimu taigana rimwe iria ciothe ikoretwo ikihorwo ngiuga gatagati ga thimu igana rimwe iria ciothe ikoretwo ikihorwo ri urakora gatagati ga thimu 50 gatagati ga thimu 50 andu aria moraria nao andu acio othe either ni akomete na ng'ombe agakoma na mburi kana sister kana brother yake kana cousin yake rukire kimaketie Barothi no ndo ni urangenia na kire kirangenia tondu andu ni mareetikira ugakora ati mundu ni arakwira gatagati ga thimu ta icio turuga igana rimwe thimu 80 andu maranda go masturbation na ti andu ati matahikanitie nginya ni andu mahikanitie no ni maragio ni masturbation mundu urakora nduite na masturbation 10 years nduite na masturbation 15 years nduite na masturbation kahinda kanene muno na ndirahota gutiga he mutumia urangenirie na ni arokio na retikania muhunjini ni ngwitikira ni tondu nie mwenye uria breakire virginity ri ni cousin yakwa no amo breakire virginity na aretikira by the way cousin aracoka njira muhunjini ni ngwitikira na aranjira ati boyfriend yake ro makorito mena kere mahikanagia ri acukuire muthenya umwe ni ahikio ni sister a sister ri ni ahikio ni cousin ni boyfriend ucio na mathi maikarania riu nake ri agithia kia boyfriend wa sister koguo magicenjania Rua kijana gukinya nginya kahinda sister ageciria arore boyfriend wa tene no me boyfriend wa tene no ni muthuru wa sister kabisa kijira ni muhunjia ngwiaria tondu ndundite makiria nda mugwanja na kijira arume nginya rekoretwo no ni makiria arume 30 ru ukona kwina maundu macio andu ingi makoretwo makiohonimo no thina uri hene ati andu ingi matietikiraga na reke ngura Barothi gukoma ni turigure kesira hunjite nginya kuria mundu rathire arakoma na mamu wao kesira ri nginya kundu guothe mitandao-ini brother arakora brother ugikoma na mamu aramuraga na ni undu wikuo kiuria niki kiu kiratuma maundu mamahaniki niki kiu kiratuma andu nginya mage gwitigira nginya ati ni urakora sister yaku no gakoma nake sister na gutiri kindu kiuru ta mundu wothe ubati kumenya maundu ma mothe ati ungiohana magongona maya wikoraga we mwenyewe wenyitera kirumi wenyitera ciho njuru ona maundu mataramenyeka uria mahana ni ka Barothi muthe tukiri ha torerie cioho icio ciothe ciohaga andu magatuma maingirire masturbation magatuma merore nginya pornography na ntokona pornography ni prostitution in fact it pornography le nyitanitio ni ciugo igire from pornea community prostitution graphene community illustrated or recorded koguo ni recorded or illustrated prostitution na nikio twi haha uhoro cio twarie na njira ndiku nigetha andu makorwo how do Barothi gwenda kuga ungirwo thiini wa muturire wa mundu wothe uturaga ri aino kwa andu makunjie muhunjie turi ahonoku maundu mageto efutirio asa na kire kigiite andu ingi ungirwo case ta icio thima Biblia kwena andu manakoma na andu wao Amunoni na Tamaru Amunoni eriririe sister nginya Amunoni agitwo ni murwaru we mwenye agitwo nginya ni murwaru neto ni murwaru ri akijambe getagwo Abinadabu ri akimucorithia akimurathio kome gitanda-ini wetue murwaru na wetue murwaru ri uge ati kureherwo irio ni sister yaku noguo niguo gathi na mbere sister yake ni amureheire irio na akimunyita kia hinya
na kuma hau nä kä gä atåmä nä tandå kå u kwao kwarä na kä gongona kä arä kä å ru na gå tirä kä ndå kä å ru ta kå gä a na soul ties cia andå ta acio na ndagä kä nä no barothi hena må ndå ngwonia kä ndå kä rä a wonaga kä ndå kä rä a wiguaga kä ndå kä rä a wä kaga nä kä ohaga tie soul yaku kana ngoro yaku kana må tå rä re waku na no å tå re wä rimä te maå-ndå-inä maku na nä guo å ndå å cio ndärenda gå cåthä rä ria to nä soul ties icio na cioho icio rä cirehagwo nä kä na nä nguonia andå maå ndå mekaga marehaga cioho meciria-inä mao na mä tå rä re yao makang'ang'anaga kä roho makang'ang'anaga mahoya na ti kwenda nä tai ici uramoha na å må thä nginya nä å kåmenya aiko warä na boyfriend barothi kana må ndå warä na girlfriend na nä mwarä nake na nä mwatiganire aiko ndå mbå rä kä rä cåta ä yo bado no mwohetwo nake tondå mandä må gä ta må gä thimona na må ndå kä mwä rä å guo må tuä kaga kä ndå kä mwe rä u watigana nake rä no wagå tigithå kanirie ta ä yo no wagå tigithå kanirie meciria atä nä mwatigana kå å kä må ririkanaga barothi he må thuri rangenirie må no athikä rie testimony mayo nayo haha Monday na aroka aranjire må hunjie niä ndirä na thä na wa mbeca ona kä hiko yakwa itirä na thä na no ndä na thä na å mwe å tukå hä ndä ä rä a koma andå othe makuire itå ra rä ao nä o mamå koraga kana nä må thuri kana nä må tumia kana nä cåcå kana arä må ndå wao arotaga andå acio nä o arakoma nao na barothi nä wega twä na må ndå atä rä rä ndå batiä kå rota na må ndå wakuire na nä gå cokera rä ngä ndå batiä kå rota na må ndå wakuire na tugaga atä rä rä mahinda marä a warota na må ndå wakuire kuonanagia hena connection between we na må ndå å cio na å ngä akorwo å kehera å ndå å cio watu korwo roho å cio wagä kwo nä gå kuma thutha na nä kä barothi rä tå cåthire atä rä rä nyamå ici tå reta soul ties kana cioho ici rä nä irä kå na soul ties ciåkaga atä nä atä å ngä ohithania na maå ndå maya na soul ties nä cigana na nä mä themba igana na nä maå ndå marä kå mangä rehe å guo nä guo twendera tå cothärie må thenya å må thä na tå tanathiä na mbere kå rikä ra rä tå kwenda tå mandä ko thä inä wa Second Peter marå ma kerä ma Petro igä må haru wa må gwanja mandä ko må gä te atä rä rä na angä korwo nä ahonokirie Loti må ndå arä må thingu na å guithagio kä ha nä mä tå rä re ya å rathoni ya andå acio aganu mwaru wa kanana nä gå korwo må ndå å cio må thingu å rä a waikaranagia na andå nao o må thenya rä nä iguithagio ruo ngoro-inä yake thingu nä ciäko cia waganu iria onaga na akaigua na twenda gå cåthiria barothi rä soul ties ici rä nä kä what are soul ties ici nä kä na nä wega må ndå othe å rathikä rio menye wega må no twambe tå divine soul ties nä kä tuga soul ties barothi rä nä emotional board nä kä ndå kä roha emotion ciaku kana gä gakå connect na må ndå kana kä ndå gä gå connect na må ndå kana kä ndå na toro å guo kä ohithanagia ngoro yaku kana soul yaku thä-inä na soul ya må ndå å ngä kana ya kä ndå kä ngä thä-inä ya thä ya kä roho na toro å guo soul ties ici tå rauga rä nä ihingåragä ra må rango thä-inä wa thä ya kä roho atä maroho moru no mahota gå penetrate na no wä ke kä å ndå kä å ru må no gå kä ra å rä a å rekaga nä tandå rä rä nä wathondeka ka nä wathondeka na nä ho tå ga atä rä rä ndakå he ngerekano ndakorwo å må thä rä agä korwo he må rata ndarä nake na tukagä ndå gå nake na tå gä tigana ona tå tiehikanirie na må ndå å cio tåga kå hikania rä ngä coka ngä hikia må ndå å ngä omenya tugaga atä rä rä he bold o ä korwo nä mwiguithanä tie na må ndå må no agä korwo mona korwo na må ndå thä inä wa gä tanda wä na cårå nake na må ndå no anjå rie må hunjanie ndahonoka maå ndå matene nä mathirire na haha nä ho ngwenda gå tarĩria wega må no tugaga må the barothi wahonoka rä roho waku tu å guo kä ndå kä erå kabisa no cårå yaku ndä theraga immediately koguo no å korwo nä rohwo nä nä kä onakorwo kwä na andå athingu å må thä no nä mareka maå ndå moru nä okorwo kwä na andå athingu å må thä no mena masturbation na ndakwä ra masturbation cingä hä te må no må no må no na tandå må ndå ruga handå hathiä ngatharia na kå u rä ndå ngä na masturbation tandå masturbation ona nä njega no gakorwo no å reoha na weoha rä å kahingå rä ra caitani kanya nä kä o tå gatä rä rä nä kä oho kä rakå ha gä kahingå rä ra maroho moru kanya thä inä wa thä ya kä roho na nä kwenda gå cothiria tuone atä rä rä maå ndå maya marehagwo nä kä tandå no wohithanio na nä kä orakora nginya andå mekoma na nyamå no wohithanio å kore nginya we mwenye å kä nyita kana kanini kä a hinya å kore nginya å kä gä a ndågå ĩtarĩ njega na mamu wanyu nĩkĩ nĩ tondũ hena kĩoho gĩkĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na soul ties ici barothi rĩ irehagwo nĩkĩ kĩrehaga soul tie kĩndũ kĩa mbere barothi kĩrehaga soul tie na mũndũ wothe ũnyite rĩ nĩ gũkorwo ũkĩingĩra ũkĩonana na mũndũ kĩmwĩrĩ na ũndũ ũcio ti mwĩtĩkĩrie kuonana na mũndũ kĩmwĩrĩ ũndũ ũtarĩ mwĩtĩkĩrie kana kĩndũ kana nyamũ kana kindu giothe ungionana nakio ki mwiri ni kirehaga soul ties na niwega mundu wothe uraigua tuge atiriri kwina soul ties mithemba
tetano actually nikuri godly soul ties na ungodly soul ties no ndenda gucotheria ungodly soul ties cio ho iri takorwo ci njega nikuri kindu tutagwo biological soul ties by the way mungicianira na mundu no korwo ni muhithanitio nake those are biological soul ties nikuri kindu tutagwo social soul ties mukono mwingena na mundu muno ri no korwo wina kioho nake he kindu tutaga emotional soul ties odoro emotions yaku he kindu tutaga spiritual soul ties no woho ni muhunjia akwire hindi rio kauma kanitha guku ndugatherema taru ire he mundu anyandikire message aranjira ati muhunjia wake aturaga komaga nake na akimwira hindi ire akera mundu no gukuaga kua hindi akera mundu no gukuaga kiuria muhunjia komakia no ria reka ri ti undu wa Ngai ni undu muru na ni undu Ngai aregete na ndurona kindu kiuru ta kuonana na kimwiri na muhunjia wahata ukora mutoro waku ugithukia muno koguo tuga hena biological soul ties hena social soul ties hena emotional soul ties hena spiritual soul ties na hena physical soul ties physical ni haria ndonana na mundu kana ndonana na kindu ngiaga na kioho na kindu kiri oko ni ng'ombe ngagia na kioho aikone sister ngagia na kioho na mundu uria kindu giothe wonana nakio physically icon wako manakio ugia na tai na tuga soul tie ri ari saitani ni ahuthagira ga soul tie kare atari ka murango ugakora maroho mangi magikuhuthira ugakona no weke kiundu kiuru ni tandu wina soul tie na tuga ina bendia mundu wothe tiriri wahonoka ri roho waku wacenjia meciria maksoro yaku ndicenjagia soro yaku ethia cenjetie we are spiritual beings farothi weke mwiri giki ni gukuiga gikuigite we wi roho wigitwo ni kimwiri giki bari soro yaku ri nerutithagio maundu maingi muno na bara yothe ya kiroho ikoragwo thiini wa soul tandu thiini wa soul ri ni gukorwo na mind gukorwo na emotions ni gukorwo na matua maku makoragwo thiini wa soul koguo soul yaku wi njohe matua maku ni mohe mwiciririo waku ni mohe koguo ona mwikiro waku ni mohe niki tandu soul yaku ni njohe na nikio nduga kwina mithemba yothe no mugwatane na mundu no mukorwo mucianirwo na mundu ukona soul tie itari njega nake he mutumia uragurira njira atire muhunjia nie nderiragiria brother yakwa ikome na nie na ndi muhiku ni mutumia ati brother yakwa itakomete na nie ndikenaga ndiramuri ati uranjira atia ndiramuri niki giatumire wiriri wanjira nie ndanyitirwo kia hinya ni andiko yakwa koguo akigia na tai ru akiagira bata akiona no agia na brother yake na ndugu ona he family njui kwa maundu macio ne mekekaga tene na hiyo Michael ne marathikiriria ikiwe kana meyohoranirie namo no anjirire kwa we yari lifestyle very good friends kwa we yari lifestyle akajiro na niĩ rĩndĩ korete ho na brother ciakwa na kuri we tithiri aca ndameragia tari thiri aca na bũrũri twĩtĩkanĩrie atĩrĩrĩ yes nĩ ndemea tũhona karĩ Ngai nĩ atũthambagia na agatũtheria no nĩ gwatuge atĩrĩrĩ soul tie ĩyo ĩngĩaga kũbreakwo Daudi akombire na Bathsheba na agĩtũmĩrwo mũnabii wetagwo Nathani na akĩmwĩra na akĩhera na akĩrwo Ngai nĩamuohera no akĩrwo atĩrĩrĩ no ahe ngoma kanya na akĩrwo nĩ tandũ wa ũguo atumia aku magakomwo nao mũthenya barigici na gwĩka thĩinĩ wa family kona mũthingi ũrĩa wa gĩko kĩrĩa family mangĩaga gwĩtigithũkania na mũthingi ũcio mũndũ wothe wacio thĩinĩ wa family no ũkore agĩka ũguo na ndĩna case ta icio he mũtumia ũngĩ ũragũrĩra njĩra niĩ mũhunjia nĩ hikĩte mũno no mũthuri wakwa tinda akĩnjĩra nĩ nyumaga nja ndĩreciria atĩrĩrĩ Ngai tauma nja na tondũ nĩ njũĩ kazini yakwa nyendete rĩ ndĩrathiĩ na turakoma na kazini no ru aragorire by the way na ndiramutigithukania na kĩndũ kĩu tora break soul ties icio na no nguthikia farothi wikio aikorwo he thimũ nyamũkĩrĩte almost rĩu tigo guru ndakora almost thimũ iria ciũkĩte nĩ cia maũndũ macio aikorwo ndũrĩ haha mũndũ wanyu wanakoma na mũhunjia akorwo tu mũhunjia wanekora na boss okorwo ti boss wikore masturbation okorwo ti ũguo ũrekora ũkĩrota na andũ arĩa makuire nĩo makomaga nawe okorwo ti ũguo andũ nyamũ nĩcio no ũkorwo ndũrakorwo nacio physically no nĩcio taru he andũ marangenia mũthenya ira marumĩte kũndũ kũnene mũno maranjĩrire niĩ nyoka yokaga ĩgakoma na niĩ ndĩrari horo aina twĩka deliverance kũrĩa kanitha-inĩ nyoka yokaga ĩgakoma na niĩ tondũ kĩ andũ makoragwo nginya nĩ maũndũ macio not just physical spiritual ũkagĩa na tai thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na nĩkĩo mũthĩ twĩ haha twarie maũndũ macio bũrũri korwo ũrĩa andũ maretigĩra corona nĩguo andũ metigagĩra Ngai rĩ bũrũri ũyũ tũngĩrĩ mbere mũno tondũ thaa ici andũ othe maingĩrĩtwo nĩ guoya na marona o magĩtigĩra gĩkuũ no reke ngwĩre bũrũri hena gĩkuũ gĩkĩ kĩa mwĩrĩ no nĩ kũrĩ gĩkuũ kĩngĩ gĩtagwo gĩkuũ gĩa kerĩ kĩu mũndũ ndethemaga
utengethe andu marethema corona magaceria ati nginya riu kindu gia kuhuthira uguo niguo tubati kumenya riu gikuo iki kingi gia keri gwithema no Kristo na atangingira maundu mangi mawagunu maria mekuo ni mawaganu maingi muno maundu maria maiyurite guku ni maundu maingi muno tondu Saitani ni arahuthira kanya gaka no in fact kiria kingiteithia andu no gwitikiria Kristo ingire thiini na to gwitikiria Kristo ingire thiini nginya makorwo andikio twacothiri hatona atiriri so tai ciciri ciraumako so tai ciciri iranyita andu niki tugo ndo mbere riri ungikorwo nonana na mundu kimwiri na njira itagirire kana ni prostitution kana ni adultery there is a so tie ungikorwo na kona relationship kana ni muhikanitie na mundu mugitigana no break so tie na mundu ucio na nikio nakora tau he mutumia uranguria njirira nie kuria hikite ri ndi mutumia wa kana muthuri wakwa ni hikite mutumia wa mbere mutumia wa keri na mutumia wa gatatu riu ni wa kana ni atigite aya angi atatu. Now let me ask. Yes. So do maybe okidida koro muno girumirira igongona ryo hiki. Na ngwiciri muhunjia ni akoragwo akihuthika gukorwo akitenganisha aya marahika na kuhikania. Haya aria nao manga gwika uhikiri. No waririe uhoro wigie kumatigithukania na kuria mari. Farothi takete soke ha ukoraga ni ndekirio hiki. Ndekirio hiki. Na itane ko hikiri. Ukoraga he mundu woriti na mutihikanirie na mukera na mukehitanira ginya mukehitanira mukage na vao cimehitwa na even covenant buthakame ndiroka hau ginya mugatema no uguo ginya mukuga tutigatigana mehito yo hinya muno no ri metuga mehito yo ri in fact ni tuguthoma handu mandiko mugite wega muno thini wa ndari 30 ati muire tu atari muhiku angikahita muhitwa ohaga coro yake muhito ucio fafo atangifuje kino kerekana koro fafo atangifuje muhito ucio ni ukurugama bible ndugete ati we afuje muhito fafo wao tondu ni authority figure tondu he ta ingi taru wenge ko ni ndana kondogo na mundu fulani na ngeohania taru nie mwenyewe ngikohikiri ndakorire my reference ngimura tiri hasa he andu ndenda kuhike tutahikanirie burikira ta icio ngiburikirwa ta icio nigetha tristire oyo ndirahikia ri ndigakorwo hena kioho nake ni tondu ni kuri andu ingi umuthi aikorwo ndari ndungu na thikereria kihiko tondu nyitanagio hikiri okoraga tuuga kuma hau mundu hati mundu ngume nake no so ties no ginya witikire tondu tu ndu na itikira na ndonarega na maundu macio nikio koraga mundu ni ahikaniria no he mundu mari nake tene ni tareke guthekio no me mutumia urangorira njira nie ndina muthuru wakwa makiria miaka 40 no he boyfriend uria breakire virginity yakwa koje gutiri kindu kiuru ta mundu break virginity ya mundu na ndonetigithukania nake ati no amuceragira niguo mutumia aikite miaka 40 no amuceragira agathie magekoria mareka na agacoka kwi muthuri because of those ties uru uyu ure Farothi ni ahikire no atana hika kana kuhikania ri he andu mari nao tatano na mandiko mugete atiriri wathie wagia ndugu na mundu wako manake wi kindu kimwe nake tuo wako mana andu atano meaning ri thini wathie akiroho yo yote na andu atano soko hikanie ono wa gatandatu iyo ni mikanda haya uragucio na guku kagucio na guku na guku nake mutumia waku enake atano koguo nyumba yo mahoto korwo mu 10 na nikio ihiko cina bara nyingi uguo umuthi let me tell you out of 95% ya ihiko umwe wone arauma nja no regi tano gikerege na ndingi muno umwe wone arauma nja kana marieri only 5% ya ndoro mehokekete kihiko-ini tondu the moment wacokia hakiri kwi mundu mwendaine ibuga he kindu gitarengirwo that's it Rina also ties kura nduga ta ngumuni andu no fatata ugenda ndugu na nyambura kana kama muje ndigithukania na andu ari othe tondu heka undu waririe Saturday ukiuga umuthi uingiciririe horo wa mundu fulani yes na ndiririe gwikenia nake already ni ndikenetie nake ukorwo wikenetie nake mbere nikio coka gwikenia physically aba wikenia nake na thiini waku nikio coka gwikenia physically so na nie njiraga andu atiriri na handi mahithaga Farothi aikorwo wari ndugu na mundu tigithukani na mundu ucio aiko muthurire wa kuhikia ne hikanetie mbere nembe tigithukani na mutumia ucio tanda wa gutigithukani nake no magacokanwo kana mukorwo muri eri whether you like it or not tando mundu mwari ndugu na mundu othe athikene mundu mwari ndugu nake mwari nake na thimu no mugucokanwo that's it ogukora ni mwajire gucokanwo tando there is a tie, there is an attachment kwena kiho muhithanitio nake na ikituga no ega ku break those soul ties. Let me ask him mundu ngori atiriri ask him if I gave a sacrifice to separate myself with
itha wa mwana wakwa. Is that enough? Farothi tareke tombe tugio no wega muno kuruta indo ciaku no tombe twetekanirie undu uyu umwe utetekerete thiini waku ona ngiruta ki tuge no ruta te 500. It is not about money. Asa no nginya we mwenyewe witikire tondu uria tukuraga ritibia tombe tugithanire haha gutire mbeca Farothi ungiruta ukurwo nigucokera hau ni harekera andu wasiwasi ni ndiri hono he andu mena wasiwasi gutire mbeca ungiruta ukurwo na hau ni ngwenda gutareria muno kiria gitukuraga no kindu kimwe tu thakame ya Jesu Kristo tondu ko kuna kindu kingi Farothi kingigukura you don't need the blood of Jesus no wikure aiko ciana ciaku no cikure without the blood of Jesus Christ nduragibatara Jesu. So kindu kiria turahe kipaumbele ufati ku understand ni thakame ya Jesu Kristo wabe witikira mwathani nimandike mugete have this attitude corona meciria ta maria mari na Kristo koguo na bwana wabe witikirie Kristo acenje mandike mugete kiugo kia Ngai ri nikio gecenjagia meciria maitu after gwetekira oguo ri no uthio kigongona-ini Farothi after gwetekira mwathani uge asa family ino yakwa ri ni ndamenya ndikiti kuwe Ngai that is not kuga he kiugo kihuthikaga muno gukurwo isi na gukura it is to buy back to buy ndungigura mundu na mbeca riu ngithikiriria ati ona atungatiri ni horu na ndukangwete atuciaragio ria ngori please kama mimi o pastor ndambi kwaria nake othe gutiri utenda gukomanani nginya ngarigwo ni atia riu Farothi ndeithagio kiroho ni kigoco niliachanga kwenda church. Haya, agathie na mbere ya kuiga atiriri Farothi mimi nilikuwa Asha church moja pastor agikomanani kanitha-ini kuma hindi yo kuma hindi yo o ndathie gwi pastor wothe akoragwo na roho ucio akwenda gukomanani tariu njakijuriria atiriri naweza fanya it is painful tondu na kanitha ni atiganire nayo tondu akirigwa ikoro ucio ni muhunjia gukihoka ungi riu ri na ngwiciria that is one of ni kesi imwe gatagati ga kesi nyingi iria tungira andu mandike ha mangiandika muno muno ni aga mwihoko na pastor riu ri eguthie ku tundu riu kuikara nyumba tio solution no tombe tutukanie Farothi atiriri umuthi ni rona no ti angirigire acha gitumi kirege gituma gutigakona no ti angirigire ni tondu riri gutiri no ti angirigire original no one no ti fake angirigire ya ngiri imwe ndungiona fake ya ngiri igiri by the way tondu gutire ya ngiri igiri guti original ya ngiri guti original ya ngiri koguo ndungiona fake so ungiona kuna ahunjia kana ini kana atongoria fake kuna atongoria na kuna ahunjiaga that's the first thing alafu ndungiuga nduguthie kanitha ni tondu wake ni tondu kanitha ni nyingi na kuga ati ungiuga no kundu fulani muhunjia na kuingiria maundu ta macio ri nducarie kanitha ungi nduthie kundu kou na no wega ungithika haria uraintania kanitha ri nyambe gugurenge hanini ni mane wa mwira thie kanitha no riu ri ni agire mwihoko tondu ndaramenya kuri hari no uri muhunjia uri acemania nake niho haha ndirauga ndirona kindu kiuru tondu kindu kia mbere ri ni kuri andu meroho wotharia kwi andu mumoguthio ni roho tharia no ngithie ugie ndugu na mundu na roho tharia muonane nake kimwiri roho cio no ukuingire koguo wahota ukorwo kuma hau andu aria othe uranyitana nao ni andu muthemba ucio tareke ngwire hindi tureri ha maundu ma witchcraft na maundu ma witchcraft tugaga atiri undu wa mbere witchcraft wekaga ri ni kurehe soul ties itari njega ugakora undu uria urohithanio naguo ni andu aria matagirire hekire tukomwe tukire deliverance gagitwira atiriri gekoraga tandu ni kari ka agent gekoraga hingo ciothe kuria guothe gecia ni geguthii guteithika kanitha-ini gakora mundu ucio ri ni mundu manakorwo nake kuria koguo ni muhunjia no manakorwo nake kuria ara connect tu na aria mana that's the point so aiko hena roho moru wa kumathutha hota ukora andu ra connect nao ti andu maraguteithia no andu onawe maenda gutikira advantage na ndukariganirwo bado na soul ties itaru neke withani na mundu uria so no nginya tuthikana soul ties iria not just that ugo kindu kia mbere ambe atigithukanio riu kwanjari kuma nake kigongona na what is that na kigondo kiu gacoka githie kihoerwo andu na no wetikicie mwana igua na mĩrĩ-inĩ yes riu kigongona gĩgithie gĩkahoerwo andu uguo thaa uria waingira kigongona-inĩ kiu ri kwi mundu ukurica kanitha-inĩ ucio haha niho tugire na Farothi yako he undu ngituretareria hari no urakuigirira moko
hinya wa kuigirwo moko tondu no igirwo moko unyitithio roho tari mwega na tonire Paulo akira Timothy atiriri ndukanategere kuigirwo moko tondu ngigirwo moko ni mundu wina roho wa tharia mundu wina roho wa kurakara ugwikora ugithie kuhura mutumia ka kuhura muthuri kana nawe wiririe na nje na ni moko mundu urakuigirira moko no cio kuigagirira moko na no wikore agikwambukiza nginya maundu mangi ucio niguo nduri urite andu ingi muno ndamaka rigwiciria rĩo mathaa maitũ nĩ mathira na tondu Saturday rĩo kuori reka tũgoka tũthiĩ na mbere nĩ njũĩ mũndũ no igue ta twaria ndagĩka nini no tũtiendaga kuoya mathaa maingĩ nĩgetha kaũndũ kau kanini andũ mangĩga take serious tondu no twarie mũthenya mũgima na kwage mũndũ ũkũnyita ũngĩkorwo he mũndũ wanyita ũndũ ũrĩa tũroiga kĩndũ kĩa mbere separate yourself wĩtigithũkanie gatina mbia kana sacrifice acha tondũ mbeca nĩcio irutaga wĩra mũndũ wothe ona gũtingĩkĩre makanitha tondũ rĩu no we separate na morio haria haku mucio githikiriria radio Farothi aikorwo mundu ni mama wa boyfriend kana girlfriend ya mundu ni mwatiganire witigithukania nake wone ungi uthie na mbere nigetha utige kuhonokia undu kiria nigetha nginya utige kurota nake gukire nginya atumia tha ici mena muthuri mekoraga ati nginya mwe nake urarota na mundu ungi na ni mwatigania nake ndikira korona andu marathie gabangana na mundu mugabangana ni mukuhikania gacoka gatagataini ukaigwa hikini watira ti kwenda kana mukahikania umuthi next week igithira muhitanirie mugatigana soul ties nä tå ragå tia mwathani tandå wega waku tandå hoti waku mwathani nä twenda gwä tigithåkania na ciho iria tuone hoithania nacio itarä njega mwathani thĩinĩ wa meciria maitũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa family citũ mwathani nĩ ikũrũgama kwĩna andũ mathikĩrĩria na maigua na ona nĩ mekwenda gũgwĩtĩkĩria ũigĩre thĩinĩ wao angĩ ona tiahonoku mwathani angĩ maneyohithania angĩ maneka maũndũ moru nginya kĩgongona-inĩ mwathani no kuma mũthenya ũmũthĩ ndamohorithania na maũndũ macio mothe ndamohorithania na ciho icio ciothe ndatangatha wega waku ndatangatha hoti mwathani maririkane no mahotanĩre reke mũthamaki bũrũri ũyũ ũcenjie reke family cenjie reke andũ macenjie tondũ mũthamaki we nĩwe ũngĩtũma macenjie reke magwĩtĩkĩrie ũgĩe na kanya thĩinĩ wa maroho mao thĩinĩ wa meciria mao na thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao mwathani andũ othe maigua kuma ũmũthĩ mĩtũrĩre yao mũthamaki nĩ gũkũmenya na nĩ megũgwĩtigĩra thĩinĩ wa Jesũ Kristo hana twĩtĩkie amen wĩtĩkĩrie uge horo nĩ njĩtagwo Reverend Kevas hunjagia kũrĩa CCI Dandora kũrĩa phase 2 junction ni asino mogi ukahau ni gutokora na futhi ntukoretwo na mahoya kwa jamaa kubrika maundu ma haha Jura Kahires Hotel Mondays and Thursdays na watu wanakuja na makeitikira onoko ni ngombe wikite ati onoko ni masturbation ukawitikire undu ucio thire na tutiuga ati toka kwanira hari ati uyu macino modo private mundu ngienda gukinyira But ungekenda ko nginya no nyandikire message na uhorere thimu 0726 511 792 0726 511 792 all right